Nĩ mũthamaki mwaganu. Nĩ mũthamaki mwaganu. Namukire kadino kirauga. De Biblia-inĩ. Yes, geithika muno mwiroreri witu na ngakunyita ugeni muno we wanyitani hamwe na ithuĩ muthenya mwega wa umuthi. Uria tugiukite ndakwirire mundu kigeta Bishop Joshua. Ndikaraga haha ngimurehe o ndaigua kaundu burning ka ndaigua kaundu ingienda kumuria tondu onake akiri guku nginya guku bururi-ini nginya kaundu ga siasa kana kaundu maria maragithie na mbere tondu no nake ni muthamaki na njira ya Ngai na kina muthamaki nginya wa guku Kenya uragitwatha no nginya Ngai ukanga kimuria no kaundu kaya gagituma njuke muthenya wa umuthi ni kaundu gakigie wathani uria tukiri naguo tukimenye maundu maria maragithie na mbere no mbere ya maundu macio mothe ngukienda agitugeithie na agitwire maritwa make na agitwire kuria kionekaga. Karibu sana Bishop. Thank you muno Karanja. Chuma moto. Tagwo Joshua Bishop Apostle ngoragwo guku bururi wa Kenya njikara Nairobi kanitha wiro Isabu namba ya thimu ni 0722 560 616 njoria kiuria eni wenete ndaigaro nginya ngurie tondu wanjirire sikoragwo haha tondu we Ngai ndiakungaindaga wi munabii kabisa na riu muthenya wa muthi ndoka gukuria atiriri taru wathani uyu turi naguo wa President Ruto ni tuonete challenges nyingi muno kuma riria oingirire giti-ini ringi ni imwe ni ta challenges cia kwiyendera ringi ni ta iria ukoraga ni ta maundu ni ta roho nginya onake we mwene ni ariga ni ta Kenya ni ta mena mapepo hihi uthamaki we ukiurora we ni kuringana na unabii kana kuringana na Ngai na Ngai ri uthamaki uyu ni wa Ngai kana ni Ngai ringi agitureheire munabii agitureheire uthamaki wa Ngai ri wothe ri utumaga andu makene na ndio kana ni uguthoma ni nguthoma thoma kana ni thimu 12 thimu 12 na igiri kana na buri 12 aboro thimu thimu 12 muhari wake ambia mwe kinya kiria Asha Proverb 29 Proverb 29 guthuka tu Proverb 29 ni muhari wa igiri Proverb 29 muhari wa igiri riria mundu muthingu atuika muthamaki andu ne gukena makenaga indi riria uria mwaganu athana andu ni kunuguna manugunaga negukena turakena kana ni kunuguna turanuguna wajuria kiuria na ni ngucokeria na maandiko negukena turakena we negukena urakena na kuu tondu ni urakora andu kamahoji negukena marakena kana ni kunuguna maranuguna turani na state of the nation andu othe maraingira mugomo-ini andu othe tetio thamaki uyu makiugaga ni mahinyiriirio makitwo maundu maritu ni manyaririrwo muno ni tondu muthamaki uria wekuo ri ni ucio cokera riria mundu muthingu atuika muthamaki riria mundu uria mwega atuika muthamaki andu ni gukena makenaga tukithura mundu uyu ma na ni ndirira ni kumuthura tugithura mundu uyu twe ni muthingu tondu mundu okaga kanitha-ini okaga na kirikaniro mundu ni mundu mwara muno ni mundu hypocrite muno tondu ni amenyire atiriri uthamaki wothe uciaragwo uthingu-ini akiuka no uthingu wa kwihanania mundu wa Ngai so ithuĩ twathuraga mundu muthingu nigetha tukene na tuture na thayu oyeya witu nginya kigo cio giti muthingu ni muganga na nginya akiambia gwita andu angi aganga na nginya akinyitanira na aganga acio taga aganga akauga angi ni arevi na ni kama murevi revi no aririkana no athikiriria nake acio mwaganu riria uria mwaganu athana andu ni kunuguna manugunaga mundu mwaganu okanikiekaga aherithagia andu ni maherithitio muno uthamaki ni uyu andu ni makuite muno andu mundu mwaganu ri eroragira uthamaki wake andu makiuragwo andu makithinika andu makinyaririka andu makigera ruo andu makigerera kieha na ni kuri mundu ukuga atiriri gutiri uthamaki utahana uguo mandiko moiga ati ona korwo ni kwari ungi utahanaga uguo ri onake cio ndari muthingu when the righteous are in authority people rejoice kindu kia mbere uthie turukana maroiga twina ruo uthie Meru twina ruo uthie Mabatha twina ruo uthie Rugongo
twina ruo uthie kianda twina ruo andu ni kunuguneka maranuguneka na toro riria mundu ria mwaganu athana andu ni gwika atia mekaga atia ni kunuguneka manuguneka ha na tutirabatara rocket na tutirabatara interpretation ona hati na interpretation nyingi mundu ucio mwaganu ri ahanaga ta Bibilia-ini thio thome thiini wa ibuku ria atia riri 1 King 21 athamaki wa mbere 21 ukora muthamaki wari hau wetagwo Ahabu wanyariria andu piu ni undu ucio mwathani arakwira atiri ni 1 King 21 ni ngukuherithiria muthiro the second dera tuthome uhoro wa tathoma 1 King 22 1 King 22 na niyo chapter ya mwisho niyo ya mwisho kahingura mbere na riria andu a Syria na Israeli magigi niyo riu tucoke 21 niyo ni mundu kwenda guthi guthoma ni athome ndingihitia muno hau 21 ri muthamaki wetagwo Ahabu ri ndendaga kuona tumigunda ati ndenda tumigunda atia migunda agikora mundu umwe wetagwo Nabothu ena kamugunda kaciaraga mboga na fertile land waigua turukana kwi maguta agatengera waigua na guko ikoromani gwi thahabu agatengera koguo kwari ukurathe muthamaki ucio chapter 21 agikora mundu gwetwo Ahabu agikora Nabothu akimwira njenjanirie kamugunda gaku kamboga nguna wa mithabibu Nabothu akimwira nie ndingikurania igai ria baba ungikona muthamaki wothe utunyaga andu migunda uragithagiria andu migunda uthinagia andu migunda uhahamaga migunda ya andu ni muthamaki mwaganu na uria twirake ngania kaga uguo rimwe ni muthamaki mwaganu na kirekaniro kirauga de Bibilia-ini Nabothu ri riria muthamaki wainukiria tukitie githithi ri acemanirie na mutumia wetagwo Jezebeli akiurio my dear babe what's wrong niki woko tukitie githithi ngwenda mugunda uria na ni arega naguo akirwo hure ka withambe ria koma nyua mai wihake tumaguta ndigira kawira kau atigire ni kuraga uragira u Nabothu no nyita nigethe gwatire na kioya so muthamaki wothe mwaganu ri ni kwigwatira egwatagira migunda ni tuiguite nginya magatheti-ini andu ni marokira rucini ukaigua na uko mathaine na uko merwe na uko potini endirio aga pipeline aga ki tondu ni muthamaki mweyendi mwekiriri na muthamaki uria urerwo ni mandiko mwaganu ni ndathoma Bibilia na ngukuritie thamaki uria turi na Kenya na ni ndakuriritira na mandiko riu kuu kungi ndi uthamaki uratuma andu marire uthamaki uratuma andu manugune uthamaki uratuma tumigunda andu macai tumigunda-ini twao tondu muthenya ungi turonire andu haha marurui muthenya mugima makiuga ati Gachagua neragia migunda na twipio ni tumundu turarihitwo tukahandwo tuke tugwete turitwa ria Gachagua tondu kana Gachagua twikire meigua ari andu riu no nie ndi mutongoria ndirauga ungitigira acha na uri ona thamaki waku na nie ndi no thamaki muingi njoke riu ngwire chapter 22 ungikona muthamaki wothe wakaga thinjiri Ngai riu ni chapter 22 First King chapter 22 ungikona muthamaki wothe uturagia andu etaga nabii gwake na hunjia gwake akamekagia kanyamu muthamaki ucio tiwe Thome chapter 22 riria awire makahura na itura ri Jehoshaphat ri ndiguthoma ndenda mathome First King chapter 22 muthamaki Jehoshaphat amwirire atiriri Ahabu ni tuthi tugatwirikira hari Jehova riria Ahabu erirwo guo ri etire anabii magana ake matongoretio ni kimundu kiariho getagwo Zedekia wa Kenani kimura muthamaki ni ukahotana muthamaki ni two term muthamaki ni ukoya giti
muthamaki wathio muthamaki wathie bara-inĩ nĩ ũkũhotana na nĩ ũgũtunyana matũra macio ũreciria nĩ andũ igana marathiĩ kũrĩa nĩ tondũ wa 10,020 makamwĩra ta ũrĩa Zedekaya wa Kenani eraga Ahabu. Zedekaya wa Kenani nĩ wahenirie mũthamaki akĩrauga Ahabu nĩ egũthiĩ gũtunyana mũgũnda na thiĩ bara-inĩ nĩ akahotana. Ũreciria Zedekia ma Kenani nĩ igana gũkũ maratinda kũrĩa makĩratha makiuga nĩ akahotana nĩ igana arĩa mahotanagĩra. Rĩu rĩ nĩgetha tũrĩkie kĩũria gĩaku gĩcokieke na ihenya. Rĩrĩa andũ aya othe mokire makiuga nĩ ũkũhotana na marĩ aingĩ so waingĩ wa andũ kuonekana mũthamaki rĩ na metwa thĩnjĩri rĩ na makorwo marĩ aingĩ mũno rĩ ona moime Eastern moime Meru moime Nyanza moime Mount Kenya moime Coast moime kũndũ guothe ona mathima mwĩre nĩ akahotana matiraria kanua ka Ngai. To nginya makorwo makĩaria kanua ka Ngai macothereirie mũhuko macothereirie gakũmi ka 20 acio nĩ Zedekia wa Kenani na batoni yake ukametaga Zedekia wa Kenani andũ acio wamona metagwo Zedekia wa Kenani. Jehoshaphat akĩigua aca aya ona tondũ maratha ũrĩa ground ihana na ũrĩa maroiga tiguo kĩmũria mũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wa Ngai utigarite tungituĩria kĩrĩra kuma kũrĩ we atwĩre ũrĩa kuhana akimera ine harĩ kamwe no kau kanjĩraga ũrĩa itendaga kũigua gatindathagira we gatingiaria wega ona goka gĩa gũtwĩra atĩ no tũkũhotwo kau gatitwĩraga ma gatitwĩraga wega akĩrwo tũtikĩmũgerie rĩrĩa mageririe mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ kĩũria gĩaku ndĩracokia rĩrĩa ũnjũririe rĩrĩa mageririe mũndũ ũyũ wa Ngai mandĩko mauga wega atĩrĩrĩ arĩa mathire kũmũkora nĩ Zedekia wa Kenani mamũrie kamũndũ gaka tondũ nĩ wĩtuaga mũnabii mũno na tondũ ũrathaga opposite no na ithuĩ tũrathaga ũmenye rĩu nĩ kũrathe na nĩ kwĩrĩtwo nĩ tu onawe wathiĩ hau uge nĩ tu Mikawa imura akiuga mũrando azuga tutam nani akinya wakĩrwo nĩ mũthamaki rĩrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo no tũtirarĩrĩria ũyũ twarĩrĩria ũcio akĩũria ũcio atĩrĩrĩ we akĩũria nĩ Ahabu kũrathiĩ atĩa laini nĩ kiria kana nĩ rĩikaĩ akiuga niĩ rĩ nĩ tutam mandĩko mandĩkĩtwo atĩrĩ na mũndũ athiĩ athome 1 King chapter 22 wega hau Ahabu amũririe atĩrĩrĩ ngũkwĩhĩthiria maita maigana ũnjĩre ũhoro wa ma tondũ nake naiguire ĩyo tutam tiama aigua ũguo nake akenera akiuga nuona ũguo njĩra tiguo ndũngĩnjĩra ũhoro wa ma korwo nĩ ingĩagwĩtĩkia korwo ndũnoiga tutam ũcio nake atĩ ndamenya nĩ athikĩrĩirie ground ona ngaracia ndathikĩrĩirie ground akamenya aya no kũmwentice tu na no kũmũkenia nĩaramenya nĩ one time nĩaramenya nĩ ũrĩa kũrĩ rĩu rĩ akĩmwĩra ngũkwĩhĩtithia maigana akĩmwĩra ndangwĩre mai ndona ng'ondu ihurunjũkĩte werũ-inĩ citarĩ na mũrĩithi mũndũ ũgwĩtwo Zedekia wa Kenani ithe tiwe wakĩrĩ prophet mũnene wa State House ya hĩndĩ ĩyo ahũrire kamũndũ gaka rũhĩ agĩkoria Ngai agereire kũ agĩũka harĩ we ajagarara haya Ngai akora broker broker ya mbere yathirwo hau 1 King chapter number 22 ndio thome akĩmũhũra rũhĩ nake Ahabu akiuga kamũndũ kau kanyitwo kahingĩrwo kaheagwo mũgate na maĩ nginya thiĩ hotane mbara na ndahotana ndacoka nĩngamenya ũrĩa ngeka nako nĩgetha tũthi tũrĩkĩtie rĩ magĩthiĩ rĩ Jehoshaphat ekĩrire nguo cia Ahabu nake Ahabu agĩkĩra cia Jehoshaphat Jehoshaphat agĩtongoria ita nake Ahabu agĩkorwo gũkũ gatagatĩ-inĩ mandĩko moigaga atĩrĩrĩ andũ arĩa mona thũ ciũkĩte rĩ makiuga atĩrĩrĩ mũthiĩre nĩ wa nguo nĩ cia Ahabu no mũthiĩre ti wa Ahabu bara tũtirarwa o marĩ na bata na Ahabu reke ngwĩre bũrũri ũyũ witũ ndũrĩ na mbara cia community tondũ mũkarinjini akĩraratarĩte mũkũyũ araratarĩte maguta mongererwo gwa Kalenjin mongereirwo gwa Gĩkũyũ mongereirwo kwa Meru mongereirwo kwa Mũjaruo mongereirwo kwa Mũbaruya thĩna ti ndũrĩrĩ versus ndũrĩrĩ
thina ni ria muthamaki uria mwaganu athana thina ni muthamaki andu ni gucaya mekaga atia macayaga andu ni kundugunika mekaga atia manugunikaga kademwe akirwa tutirarwa ko Ahabu ndari bara-ini iyo ri ithuĩ tukwendaga ũũ Ahabu tondu thina wa andu aya tio thina wa andu aya ni Ahabu ona thina witu ti ithuĩ thina witu ni muthamaki. Now let me tell you ngirikia kundu kamwe akiuga ni ndathi bara-ini ngĩinũkio ta mutheri kamundu kamwe hau ogu siwezi akiroria iguru akiratha agitatha na kũ iguru koguo ũgĩthiĩ Ngai akĩũnyita riu Ngai ri campaign ni yekĩtwo ni andu a gũkũ thĩ magavana maseneta na andu arĩa othe marigicĩirie muthamaki makĩmwĩra ni we sawa ni two term we sawa mundu we sawa na backup ya tungatĩri ariho na nabii aya metagwo Zedekia wa Kenani so mundu ũyũ naiguage sawa jeshi ari mwena wake ari sawa no he mundu ũmwe ũtarĩ mwena wake Ngai akiuga no nginya ngũnina uthamaki na muthamaki kamũtĩ kau gaikio igũrũ ri mandĩko moiga roho wa Ngai ũkĩnyita kamũguĩ kau gakĩgera igũrũ gagĩthĩrĩka o nginya harĩa gethire gakĩona Ahabu arĩ na Ahabu arĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ mandĩko moiga akĩgathũkanĩrio haha magathĩkanĩrio-inĩ ma guoko ma kĩande akigarurwo mbarathi iria cia tene o harĩa thakame ya Nabothu yaitĩkire rĩ noho ya Ahabu yaconeirwo nĩ magu andũ no moneke ta marĩ aingĩ mũno ona anabii metagwo Zedekia wa Kenani no maingĩ mũno na mathiĩ kuo na maheo kĩndũ no Ngai ndaheagwo kĩndũ na mũthenya ũmwe Mikael wa Imura ni akagatho ige ndona ng'ondu ihuru njũkĩte werũ-inĩ citarĩ na mũrĩithi na ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ kũrĩ ũthamaki ũgũthira na nĩ kũrĩ ũthamaki ũkeherio nĩ Ngai na nĩ makageria kũrũa matikeherio no Ngai nĩ akaweheria ndagũcokeria au ndio nĩ kĩngĩ kĩongerera tondu wagĩtũtarĩria wega na mandĩko na ndigwĩciragia gĩkorwo kĩhando ndiĩ ndathome mandĩko na nĩ twakĩona ona we mwĩrori nĩ wakĩmenya ũthamaki ũrĩa wagĩtũtongoria ũkĩrĩ wa marĩ ũkĩrĩ wa Ngai rĩ kana nĩ ũthamaki Ngai agĩtũreheire ũgĩtũnyarire thengi mũno Bishop nĩ ngũkorwo ngĩgwetha maũndũ maingĩ harĩa karĩa ndakĩigua na kaũndũ ndĩragĩbatara gwĩka atĩ nĩ njũĩ andũ nĩ twamatiga na thuti mũno ya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na nĩ tũkũmerana na nĩwayambũrĩti wega mũno tondũ ũguo wauga na macio twathoma oya twĩthoma kahari kamwe tu gakorwo kaninĩte maũndũ mothe magakorwo makĩmenyekana koguo nĩ tuga nĩ thayũ na tuga nĩ ngatho na tũthiĩ na mbere na kuuma na mahoya bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na andũ na tũhe rĩu solution rĩu ya maũndũ ta rĩu ũguo tũikarĩte twagĩrĩirwo tũikare ũguo rĩu tũkirĩrĩria